no ya gukora tukigura kuria icagi-ini na ndona kuria andu ingi marathi na mbere gugitwirorera andu ta mundu tagwo Alice Benjamin kana Alice Wahome geithika muno makiria uri haria Gakere Road kuria mwana wa Nyeri Grace geithike muno makiria na mundu tagwo Miriam wa Kanene asanteni sana aria othe marathi na mbere gugitwirorera kundu gutiganite tugacokia ngatho gatetu andu atu amugwiri ya mugwe ona geithike noge na ihinda riega riu tuthie nigetha twambe turore uhoro wigie maundu maingi matiganite megi mathako na makiria uhoro wigie kindu gitagwo nitukwaragia uhoro wigie gikombe kia World Cup na twagiri kwiyuria atiriri thina wa World Cup ituturaria uhoro wa gikombe kia World Cup gukorwo giuka guku bururi-ini no ithui Kenya ta turari tuthake thini wa ngucanio cia qualifiers tutina thaka na Zimbabwe isia ne ambiriria wega muno auga kironania uritu wa president thini wa mathako na gikombe kiu giatwarwo State House ni ndarumireire muno ndiumire TV-ini tondu ndari na kaundu ndonaga president kana minister hota kuhutia oige FKF ni tukuruta wira ni undu wa gikombe ta giki but undu umwe ndoimire naguo hau script iria president Uhuru Kenyatta athomire na iria athomete 2018 paragraph ta ithatu ni the same ati gikombe giki giukite guku kironania ati muthenya umwe Kenya ni gathie ne hote giuke oguo no guo atwerire 2018 na riu angikorwo ginya qualifiers tutingethaka ri tukahota ri gikombe giki ona ne tuthakaga ri thakaga ni undu wa kuruta mubira kiharo tukawigirira metha iguru ni ndarora referee mubira wa maguru guku bururi-ini ndona minister Amina Mohamed nyonaga Uhuru Kenyatta tondu ni umuete wira ucio wa guthie kurugamirira mathako ni kuga atiriri angoro ni maikarie thini wa cabinet meeting na kiheo brief ati ni na I've disbanded FKF ndero kwa kiuria atiriri 6 months later more than 6 months later what is the progress ni gutumenya atiriri niki turamenya wega ati condition ya FIFA ni very clear ule magiri gweka secretary dishokio thini wa wabici nigetha horo cio ungi wothe wihori waririria ndocio meho thini wa wabici. That's the only way to get back to football. Riu turari uhoro wakiro tuya kuigira thini wa World Cup kana kuhota na tutirira kinya guthaka rais tugithigithaga kinya international friendly. It's so disappointing. Na nikuga atiriri uhoro cio muciria yuga mathaka thini wa metha idiri. It's so clear about it. Na tari ungirora aria maharagirie thini wa World Cup tu muciri magithura thini wa Africa tikenye korwo ni imwe ya mabũrũri marĩa magũkorwo makĩhosti ikombe gĩkĩ nĩ kuonania there is a big potential in Africa I mean in Kenya ũhoro wĩgiĩ marketing ũhoro wĩgiĩ sport marketing na nĩguo ũrehaga mbeca thĩinĩ wa mathako nĩkĩo marakĩrehe gũkũ but we don't see the value of that taru ndikara nĩ ũndũ ũngĩhotekeka atĩ CS wa sports ire akorwo ari mundu ina interest in sports right taru ndirarora ngona AFC Leopards ire thikũ ici nĩ anjĩtie kurehe maumirĩra mega but nĩ passion ya Shikanda ari chairman ire aruga mubira ũyũ nini ndathakaga AFC no nini ndakũrire nayo niki gingituma mage gwĩka maũndũ mega kĩharo-inĩ tondu nĩ passion iyo iramutwara akaruta mbeca ciake na maũndũ maingĩ guthondeka CS angĩkorwo nĩ mũndũ wanathaka mubira kana mũndũ ũrĩ interest na rugby ri gwĩciria angĩingĩra kũu thĩinĩ ri ahota kurehe mabadiliko manene ciecire twinake ndi auma ni kuheheagwo horo akitaka kuringana na uria ero uguo ti ndi tondu wakoragwo wi thini wake uria angihota kukorwo kimenya tariu uguo isia no iga 6 months later kuma rehe kiria ri more than 500 million down the line ri na athaki no kuyu marayu mbeca kiharo-ini tondu you never know tokorona no enyewe mareka no uguo tondu mbeca gutire irio itimu ici ni ciagire sponsorship sawa thank you so much luto beto thini wa mahenya na kurakina mashindano ma Diamond League mana kodoto mangetengerwo na muthaki mutengeri nguthi witagwo Faith Kibion ni arahotanire thini wa mahenya na undu mwana mundu tagwo Cheriot nake ararikia ari wa gatatu thini wa mashindano maya ma Diamond League na kieneria gia uria Kenya ikoretwo ikirio nguthi na muno thini wa ihenya riri Kibion ngwiciria ahinya rio naguo stamina rio naguo eyo isia definitely thutha wa kwaja gushinda Olympics ire target yake thaici ni World Athletics Championship kuria Oregon USA na kuringana na maundu maria turakiona arekire ri gwiciria mwihoko uri oho wa gutuika world champion ringi uru ni ati agika wega ugu mwena wake ucio wa mwena wa rume 1500 meters Timothy Cheriot na kiria cokete thi muno no ngirikana kuma hindi ya magithiaga thiini wa Tokyo Olympics ni cokete thi muno na etikirie kande ya kuma mwena wa Norway etagwa Jacob Ingebrigtsen akorwo ni aramuhota na njira huthu muno muciri na hihi ndiuri kana ni undu wekikire ni referee hari undu very funny ati moima thiini wa Olympics okire
makinya gugu akiheo defe na ihenya muno na executive order agituo inspector, a very young boy, you know, no na giteo kiothe ngimweta uguo Timothy Cheriot atuo inspector kuma hindi yo tutiri twaigua gikawega akorwo mwena wa Kenya Police guci ni ndakiganirire akorwo ni defe